ndereti iria irakorirwo kana yakorwo gitamanio kana ripoti ya ndereti yakorwo gitamanio muthenya wa umuthi igie kuhagura munini wa president bunge ya bũrũri gukorwo ikinyanirie uge ucio ni gukorwo ngiranĩria na aikari a county ya Nyeri makijira gwoni wa wigie ndereti ino na ikinya ria bunge ya bũrũri gukorwo ihagurite munini wa president muthenya wa ira thutha wa abunge makiria 280 na umwe gukorwo makinyanirie itua riu ndina aikari a county ya Nyeri no nyende tukigue uge wa wigie woni wa wigie ndereti ino iragithii na mbere thiini wa bunge ya Senate. Hamari rojeta David Nderito nie ndemo ikari wa Nyeri na nie ndiramakio muno ni mubunge wakwa athiete gutwara ndereti kure bunge ati athiete gucangira ndereti ya impeachment ya munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua no ndekirie maundu maria wanjirire basari ni heanaga iria ciagiriire kiharo kiria haha gituire kiritiirwo gitakira guhana gitire kiarika project ya wana turira gutika undu na kamwe gakurĩkĩtie ona project ĩyo ndũrĩkĩtio na kamwe niĩ ndarora ndita muikari ndita muikia wa kura ri niĩ ndirona 2027 mheshimiwa DMM wethe kawira kangi ungiruta gucoka ukure ukonyaga ukuraga andu magego Nairobi tondu niĩ ona ndwagĩrĩirwo nginya guthi kuni present bunge niĩ ndita muikia wa kura nĩ njagĩrĩirwo gwĩtwaraga bunge ngaheana mathĩna makwa tondu niĩ ndaga mwĩhoko nawe angĩkorwo nĩ ũkũinũkia mũrũ wa nyũkwa ri niĩ nikuo niĩ ũnginyagĩrĩrio harĩa thĩ ndũrandambũra thengi muno na ndina muikari ungi wa Nyeri no nyende akijire woni wake bigie kuhagurwo kwa munini wa president muthenya wa ira ni bunge ya bũrũri kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Mike Foli na ndĩraigua ndĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno na ngaigua ngĩona ũyũ bũrũri witũ rĩ nĩ wĩna ũritũ mũnene mũno kuona atĩ mũndũ nĩ agũcuria brother yake harĩa akamũita na akaruta ũira wa maheni nĩgetha tu one tu nĩ eherio na ndareherio hau nĩgetha ingĩre ho no tondu tũrĩkĩtie kuona nĩ nda ciao cia matwarĩte harĩa rĩ nĩ magũtũkora no ithuĩ twamathurire no rĩu nĩ twarĩkia kũmona na maitho make atĩ no wendie mũndũ wanyu ũrĩa ũtararĩrĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ena family ena maũndũ make na bũrũri ũyũ witũ rĩ gũtirĩ mũndũ tũngiuga atĩ nĩwe wagĩrĩire gũkĩra ũrĩa ũngĩ we all deserve to be in this country so DMM no tũraiguire tũconorete mũno mwina cieni we haha onetua mũrwaru ni turamenya we ni gwĩtuoretwo we mũrwaru ni gwetha ũretha atĩ njĩra ya kũgeria gwĩtua atĩ tuko understand atĩ ndũragũithagia Gachagua ũrĩa mbere ni tuonire ũrĩa wekire na mĩtugo ya mũgĩkũyũ kũhũra mũgĩkũyũ mwenzake ni ũru mũno ndũngĩtuĩka we no raita mũrũ wa nyũkwa kana ũite mwarĩ wa nyũkwa wa mũcoba ni turonire ira ona mũtirareka kinarie rĩu ona senate ĩno maingĩra rĩ turenda tuone kana wa Gachagua witũ ma tũkũmũnyitĩrĩra na arema hau tuli rende guthii kina judiciary magoti-inĩ na thengi muno ndina muikari ungi wa Nyeri nginya maundu macio 11 marekirwo re gutire wina uritu wa gutuma mundu aingatwo ofici-inĩ na tiga deputy president ona MCA ndangĩigatĩka nĩ macira macio uritu wamo nĩ macira matari na hinya ona ũrĩkũ thengi muno na njira ya muthianga ngiranĩria na muikari wa Nyeri na njira nguhĩ biũ ũnjire woni waku na rĩtana rĩaku kũrĩ senators thĩinĩ wa bunge ya Senate rĩrĩ maracirĩra ndereti ĩno ya Gachagua. Ũndũ wa mbere no nyambe njokie ngatho na tuge atĩ turonire thoni irarĩ nyingĩ mũno muthenya wa ira rĩrĩa MPs othe a bũrũri magĩcirĩra mũndũrũme ũmwe rĩrĩa kũratuĩka atĩ Adani thiru no guthira thii na mbere rĩrĩa bũrũri witũ ũrĩ mũico narĩo nĩ hĩndĩ marathiĩ ku impeach mũndũ ũmwe no njũrie senators matigetĩkĩre gũtuĩka atĩ nĩ magũkuĩrwo hakiri nĩ mũndũrũme ũmwe na andũ anini akoroku arĩa marenda mahenetio nĩ makũheo gĩtĩ kĩu umwe wao arĩa kina kĩonjũrĩ na icũng'wa twĩmenda kũhe kĩonjũrĩ na no nĩ turera president atĩ ithuĩ tũĩ Rigathi wa Gachagua. Thengi muno ucio ni uge wa aikari a county ya Nyeri magikomithia abunge arĩa makorirwo makĩhetũkia ndereti ya kũhagũra munini wa president muthenya wa ira thĩinĩ wa bunge ya bũrũri na magakĩũria senators makorwo na wĩigĩrĩrĩki harĩ gũcirĩra ndereti ĩno na kuma gũ county ya Nyeri ngĩcokia Maro studio niĩ ngetwo Thĩũri wa Mbogo.